gukuthi no kuruta cirana kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kũu matu-inĩ nĩmakambĩrĩria kũinaina. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. No kuruta cirana kĩhoto na inyuĩ mũgacokia ũhoro ũrĩkũ mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Nĩakongania arĩa othe mamwĩhokete amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki ũũru nao nĩmakaingatwo na Saitani wao hamwe. Ikũmi na ĩĩrĩ, ũkena nĩ ũrĩa
Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime na mwike wega. Riri nirio ihinda, uyu niguo muthenya, maya nimo mathaa maria Ngai witu atwamurire nigetha tuge Jesu ni mwathani na nituthiite wega na mwikaribu sana thiini wa mahoya-ini ma rucini na twi thiini wa bururi-ini wa Kenya. Ithuothe tukahoya, tukoria thayu, tukoria gikeno kia Ngai, na muthenya wa Sunday ni twahoire muno na tugithoma thiini wa ibuku ria Athamaki. Ngai witu agituteithia muno. Wa mbere 10:15 twathomaga uhoro wa mundu gwitwo Jahu na tukigua uria acokaniriirie anabii a Ngai cia Bali nothe akimanina. Tugithoma ibuku riu na ngagitikia Ngai witu ni mutugi na tukigua plan iria Jehu ari nacio na ugi uria huthirire. No Ngai witu ni atuteithie na Ngai witu ni atuhotanire. Ni wega kumubirifa nini nigetha onawe gagikaraga ui haria turi, na Ngai tondu ni atuhete ugi na njira ino na iria ingiri ithuĩ tugakirugama mwanya-ini na tugagitikia Ngai witu ni mutugi. Tahumburia hanini nigetha go brief uria twathomire thiini wa ibuku ria Athamaki. Ni njui tukinyite Jeremia 21 na go brief uria twathomire thiini wa ibuku ria Athamaki wa keri 10 kwambiriria 15. Tugithoma thiini wa ibuku ria Athamaki gucokera tu na njira nguhi, no ithaa rimwe ni enough na njira nguhi muno. Maandiko makoiga thiini wa ibuku ria Athamaki wa keri muraini wa 15 chapter 10 verse 15. Tathikiriria uigue. Nake oima hau ndambiririe gatagati na ni uhoro wa riria mundu gwitwo Ahab ari muthamaki na ari na ariũ 70 na maundu macio ni ndimathomete hindi ingi, na reke twambiririe hau turambiriria nigetha wambe unyite ni tugucoka tucoke na thutha tondu ndona ni hari kihumo kubatara kumenya kia maundu. Nake oima hau agicemania na Jehonadabu wa Rekabu, na Jose tukatharie maandiko macio narua tutekete ati wa Rekabu okite kumutunga agikimugeithia akimuria atiri, ngoro yaku ni ithereire o ta uria ngoro yakwa ithereire ngoro yaku. Nake Jehonadabu agicokia atiri, uguo noguo itari. Jehu agikiuga kungikorwo ni uguo ri nengereria guoko. Nake agikimunengereria guoko. Hindi iyo Jehu
akimuhaicia ngari-inĩ yake matwarane. Handũ haha nĩ haroneka nĩ harĩ ngarari, na nĩ haroneka hatiarĩ thayũ, na nĩkĩo Jehu aroria Jehonadabu wa Rekabu, ngoro yaku nĩ ithereire o ta ũrĩa niĩ ngoro yakwa ĩgũthereire. Ngoro yaku ĩna thayũ o ta ũrĩa ngoro yakwa na niĩ ĩna thayũ nawe. Ngoro yaku nĩ ĩranjĩhoka hihi ũrĩa na niĩ ngoro yakwa ĩngĩkwĩhoka. Mwathani arogocwo. Ngoro yaku nĩ ithereire o ta ũrĩa ngoro yakwa ĩthereire ngoro yaku. Mwathani arogocwo. Ũguo ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria. Atongoria itũ rekei tũtheranĩre ngoro, rekei tũtheranĩre meciria, nĩgetha rĩrĩ hagĩe na wendo na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno, na Ngai witũ arotũnyitĩrĩra na arotũhotanĩra. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Jehu agĩkiuga, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, mũrũ wa ithe witũ rĩ, na tũtũrĩte ngucanio-inĩ rĩ, hihi tũtũrĩte rũmena-inĩ rĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, nengereria guoko, nengereria guoko. Bwana asifiwe sana. Nake agĩkĩmũnengereria guoko. Hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmũhaicia ngari-inĩ, Jehu akĩmũhaicia ngari-inĩ yake matwarane. Mageithania, Jehonadabu wa Rekabu agĩtonio ngari-inĩ ya mũndũ ũyũ wetagwo Jehu, na akĩrwo aikarĩre ngari-inĩ ĩyo mathiĩ me hamwe matwarane. Nĩ tũthomete ũhoro wa Jehu na tũkaria maũndũ maingĩ mũno wa ũhoro wa mũthamaki wetagwo King Ahab na mũtumia wake. Nĩ ũkũndirikania etagwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũka tũthiĩ ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Akĩmwĩra ũka tũthiĩ ũkone ũrĩa ndĩrutanĩirie nĩ ũndũ wa Jehova. Magĩkĩmũkua na ngari ĩyo ya Jehu. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, magĩkiumagara thĩinĩ wa raini ya 17. Na rĩrĩ, Jehu akinya Samaria, akĩũraga andũ othe arĩa matigarĩire Ahab kũu Samaria, o nginya akĩnina nyũmba yake yothe, o kũmĩnina biũ, o ta ũrĩa Jehova aririe na kanua ka Elijah. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ, tarekei tũranie kĩũria. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Ahabu rĩ, nĩ mũnabii Ngai ũrĩkũ warĩ kuo? Nĩ mũnabii ũrĩkũ warĩ kuo mahinda macio ũrĩa waragĩrĩria ũthamaki wa Ngai witũ? Ririkana nĩ mũthamaki Elijah, nĩ mũnabii Elijah warĩ kuo. Na mũnabii Elijah rĩrĩa arĩ kuo, nĩ kwaiguirwo ruo mũno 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 nĩ tondũ wa ciĩko iria mũndũ ũgwĩtwo Jehu ekaga. Nĩ kwaiguirwo thĩna mũingĩ mũno, nĩ kwagĩire thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe mũndũ ũgwĩtwo Ahab ekaga matekũgocithia Jehova, marĩ na mũka Jezebel. Nĩ mwacokia wega, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Ahab, ũhoro ũyũ wa kũninwo kwa Jezebel warathĩtwo nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Warĩtio nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Elijah. Akiuga ũguo mweka, nĩ mweka gĩko gĩthoni, nĩ mwatunyana mũgũnda, nĩ mwatunyana indo, nĩ mwatunyana mĩgũnda ya mĩthabibũ. Mũthabibũ okorwo ndũrĩ wamenya, ũngĩkaigua kiugo handũ he mũthabibũ, nĩ ũrũgamagĩrĩra mĩena yothe na nĩ ũrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Kiugo mĩthabibũ, kiugo thahabu kĩrũgamagĩrĩra ũtonga wothe. Nĩ mwatunyana ũtonga wa thĩni, nĩ mwatunyana ũtonga wa Naboth, na mwacoka mũthĩni ũcio mwamũgereria ruo-inĩ, mwamũraga, na nĩ igai rĩa ithe, mwamũgereria ruo-inĩ. Elijah akĩratha akiuga toguo mweka, o toguo mwagereria mũndũ ũcio wa Ngai ruo-inĩ, toguo mwatunyana, toguo mwaita thakame, toguo mweka maũndũ meruo. Ariũ na aarĩ ithe witũ, o ũguo mweka noguo mũgekwo. Atongoria aitũ na andũ a Ngai, our brothers, our sisters, andũ twendete mũno na andũ tũtwaranaga na inyuĩ mũno na tũmũnyitagĩrĩra mũno na mahoya. Rĩu tũtiĩhota kũmenya Elijah nũ,
tutihota kumenya Elisha no uri uri hinda riri tondu ni matokoyanire muno. Elisha arenda mwena uria, Elijah arenda mwena uyu, no mundu wa Ngai arugamaga gatagati nigetha agatuika mediator na kana agatuithania cira na kihoto na agatua erekeire kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga atiriri, na riri Jehu akinya Samaria akiuraga andu othe aria matigaririire Ahab kuu Samaria, o nginya akinina nyumba yake yothe, o kumenina biu, ota uthikiririe ha, ota uria Jehova aririe na kanua ka Elijah. Bwana asifiwe sana. Uguo niguo Jehova aririe na kanua ka Elijah. Maandiko makoiga atiriri, thiini wa Athamaki wa Keri 10:18. Bwana asifiwe sana. Athamaki wa Keri 10:18. Ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akimera atĩrĩ, Ahabu atungatĩire Baali hanini, no rĩrĩ Jehu ekũmũtungatĩra o mũno ma. Mwathani arogocwo. Icio nĩ ciugo cia mũndũ wetagwo Jehu, no ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Bwana asifiwe sana. Ahũthĩrire kiugo gĩkĩ nĩgetha kĩ? Tondũ ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali, ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga, ona athĩnjĩri Ngai ayo othe, na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo, nĩgũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali, na mũndũ o wothe wao ũrĩa guoho ndangĩrekwo atũre muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ mũthamaki Jehu, na nĩ atũmana oiga etirwo anabii othe a ngai cia Baali, na akiuga magomithanio, na akiuga nĩ arenda kũrutĩra Baali igongona. Bwana asifiwe sana. Na oiga ũguo na akiuga ena igongona inene rĩa kũrutĩra Baali, na akiuga mũndũ wothe ũhoyaga Baali ndagakorwo atarĩ ho. Na rĩu nĩ nderaga kanitha wa Ngai atirĩrĩ, atĩ andũ aya ũguo nĩ moaine na nĩ makunyanaga. Arĩa mathiaga kwa Freemasons nĩ moaine, arĩa mathiaga kwa Illuminati nĩ moaine. Kikosi o gĩothe kĩa ndaimono o rĩtwa rĩrĩa kĩĩtaga nĩ moaine. Ta rĩu gay nĩ cioaine, lesbian nĩ cioaine, nĩ moĩ ũrĩa mehumbaga, nĩ moĩ ũrĩa maikaraga, nĩ moĩ nguo ciao, nĩ moĩ irabu ciao, mĩkawa yao, nĩ moĩ kũrĩa macemanagia, nĩ moaine. Ũguo matũngana kũu moaine meranaga atĩrĩrĩ, na ona kikosi gitũ nĩ gĩte, tondũ kikosi gitũ nĩ wamenya nĩ gĩa kũnyũrũria Ngai wa Isiraeli, na nĩkĩo kĩa ngĩ. Nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki ũgwĩtwo Jehu, na tũkerwo tũtikanatĩre. Na tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũngĩ ureta hoi mĩhianano, tũgathiĩ na tũkinye tene. Amen. Na ngwĩciria nĩ tũthiĩte wega na nĩ ũranyita. Tũgathiĩ na tũkinye tene. Kikosi kĩa lesbian gwĩ kũrĩa gĩtũnganaga, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, na rĩu rĩ, inyuĩ nĩ mũraiguire? Nĩ tũraiguire. Atĩa? Mũthamaki Jehu rĩ aretire andũ arĩa othe mahoyaga Baali, aretire andũ arĩa othe manyũrũragia Ngai, aretire andũ arĩa othe mataiguanaga na Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ nĩ tũraheirwo marũa, makerana atĩrĩrĩ, nĩ tũgathiĩ tondũ tũtirĩ tuona mũthamaki ũra-recognize ihiko cia airĩtu kwa airĩtu, ihiko cia atumia gwa atumia, ihiko cia arũme kwa arũme. Na andũ a Illuminati magatũngana, magathiĩ makerana atĩrĩrĩ, kũrĩa magĩtũnganaga irabu-inĩ ciao na nyũmba-inĩ ciao cia magomano, makerana atĩrĩrĩ, nĩ ũranyitire riboti? Nĩ ndĩranyitire riboti. Ũranyitire riboti ĩrĩkũ? Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na aroiga andũ othe a Illuminati, tondũ nĩ tũwaine, twĩhumbaga nguo imwe, mĩkĩre itũ ya maũndũ nĩ ĩmwe, tũgatũngana mũthenya mũna, atĩ ena igongona inene aharĩrĩirie anabii a Baali. Magathi kũrĩa kũngĩ gwa Kalumanzira, kũrĩa kũhũragwo mbũgũ, ago magatũngana. We Mũgo, nĩ ũraiguire? Mbũgũ citũ no iraruta wĩra. Mũthamaki Jehu rĩ nĩ aretanire na nĩ araririe, na aroiga andũ othe arĩa mathũcaga mbũgũ magakinya tene kĩũngano-inĩ, ena igongona inene arenda kũrutĩra Baali. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Magĩtana na ũhoro ũgĩkinya
Illuminati nao magithie magitungana makirana riu ri nimunyitete riboti inyui kikosi kianyu nigite kiria kiohagia andu bara na thakame na tubuyu na tufesheni kiria gitagia thakame nituretirwo no turetirwo turerwo ni muthamaki wa twita nena iruga inene ria guthinjira Baali ugai ameni ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni uhoro muritu muno na ni uhoro Ngai witu atuguuririe na akuguuririe othe magitana nginya Freemasons mari hau makiuga rithu tondu tutawaraga makanithari na rithu tutuaga honoki na thuti na tairi na rithu tutaga kugarura kanitha uria tugwika ni turetirwo ona ithuĩ ni turerirwo tugathie na tukinye tene niki tondu muthamaki Njahu ni aratwitire na aroige na igongona inene arenda kurutira ngai cia Baali mwathani arogocwo othe magikorwo gutire kikosi gitanamenya nyonaga ta ciarĩ ikosi ta ũrĩa gũkoragwo kũbangĩtwo ikundi cia mĩthemba mĩingĩ gĩkĩ nĩ kĩa Freemasons from Mombasa, Freemasons from Githunguri, Freemason Ngai witũ aroheo ũgooci othe makĩrana nĩ twĩtĩtwo nĩ mũthamaki na ndehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nawe ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kĩgongona gĩkĩ ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndahitha ũtũũro wakwa guoko-inĩ gwaku Ngai mwathani arogocwo mũno kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 18 na 19 ningĩ Jehu agĩkĩũnganithia andũ othe akĩmera atĩrĩ Ahabu atungatĩire Baali hanini no rĩrĩ Jehu kũmũtungatĩra o mũnoma 19 tondu ũcio njĩtĩrai anabii othe a Baali ona andũ othe arĩa mamĩhoyaga ona thĩnjĩri ngai ayo othe na mũtikareke mũndũ ona ũmwe wao agwo nĩ gũkorwo ndĩna igongona inene mũno rĩa kũrutĩra Baali thikĩrĩria wega mũndũ wa Ngai na mũndũ o wothe wao ũrĩa ũrĩagwo ho ũthikĩrĩrie nĩ watho na mũkana ndangĩrekwo atũũre muoyo no rĩrĩ Jehu ekire ũndũ ũcio na ũhinga mwathani arogocwo acirĩire kũnina andũ arĩa othe mainamagĩrĩra Baali mamĩhoe no rĩrĩ Jehu ndamenyaga andũ a Baali matiamenyaga no Jehu nĩ amenyaga gutire kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria ahoi mĩhianano gutire kwaiguĩka mũthamaki ũracokanĩrĩria arĩa mehiko-inĩ cia arũme kwa arũme atumia gwa atumia na akoiga nĩ arenda kũmarutĩra igongona na akoiga nĩ arenda gũthĩnjĩra Baali Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ atũhe roho wa ũũgĩ no maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ekire ũũ na ũhinga na ekire ũũ acirĩire kũnina andũ othe arĩa mambararagia ngai cia Baali ekire ũguo acirĩire kũnũha na kũraga kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano kĩrĩa kĩahandĩtwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Ahabu na Jezebel na kĩahandĩtwo Elija akĩratha Elija akĩaria Elija akiuga no nĩ aiguirwo tondũ ũrathi wa Elija moko-inĩ ma King Ahab na moko-inĩ ma mũka Jezebel wathirĩire moko-inĩ ma mũthamaki wetagwo Jehu Elija nĩ arĩtie no Elija nĩ aiguirwo Elija wa mahinda maya ndangĩiguo Elija wa mahinda maya ndangĩonerwo handũ Elija wa mahinda maya ndangĩhota kũruta kiugo na ndangĩhota kũrekererio nabii na kwĩna thĩna mũnene mũno ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩnyararithĩtio mũno nĩ nyararithĩtie kiugo kĩa Ngai wakwa nĩ njagĩte gũtĩithia kiugo kĩa Ngai wakwa Ngai ĩrĩa njikĩrĩire mũno nĩ Ngai ya nda Ngai ĩrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai ya nda na Ngai ũndeithie ndikanatongorio nĩ kũrĩa na kũnyua ndikanatongorio nĩ kwĩhumba ndikanatongorio nĩ thahabu na fedha ũrĩa hihi mũndũ aneciria ndikanatongorio nĩ indo cia thĩ iria icoka itigwo gũkũ mũhuro wa riũa ona Ahab ndakuire na mũgũnda wa Naboth okorwo ndũrĩ wamenya Jezebel ona tikua thikirwo mwathani arogocwo mũgũnda wa Naboth maũtigire ũrĩa wa Naboth ona ũmũthĩ wĩtagwo mũgũnda wa Naboth ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Ahab ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wetwo mũgũnda wa Jezebel na ndĩrerire kanitha atĩrĩrĩ King Ahab nĩ andũ arĩa mendaga gũthaithwo nĩ athamaki arĩa mendaga gũthaithwo makoiga atĩrĩrĩ ndikũrĩa
umuthi niki ria tu mundu wakwa ndikuria nie niki gikununetie niki gikurakaritie nikamuthini kena haha karangia. Bwana asifiwe sana. Ni kure rume mahana uguo no gikona mundu rume waku enda guthaithirwo irio ukamwirora wega tondu ni roho wa Ahab. Bwana asifiwe sana. Enda kwirwo nyina wa Jimmy ithe wa Jimmy ria tunini ithe wa John ria tunini tu. Bwana atumia ri matiguthaithaga monaga ni ma safe cia rucio ugai ameni atumia uguo ngetha kuri ati uthaithwo ciracebo ikaigwo cia rucio na Ngai agatigwo ario Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ndirathi ndengereti hanini. Jehu ekire undu ucio na uhinga aciriire kunina andu aria maina magirira Baali mamihoe. Maandiko makoiga atia thiini wa laini ya 20 nake Jehu akiuga atiri tuai giathi gia ati kugie ungano munene wa muriirwo Baali iguai. Nao andu magikihunjaniria uhoro ucio na nikio ngwiraga atiriri ari na ari ithe witu no igwa andu nimambiriria kuhunjaniria uhoro ucio ni waigwa andu nimambiriria kwirana andu akawa ni nimambiriria kwira Agikuyu nimambiriria kwira Alimuru nimambiriria kwira hau Kenari kanike wetagwo witu na hau uguo we. Bwana asifiwe sana. Andu makiambiriria kwirana Bwana asifiwe sana. Na andu makiambiriria gukinyaniria uhoro makiuga mundu wothe uhoyaga Baali nituhetwo kibali gia gwitikirika githe to nginya magia ngikirire cumbi nituhetwo kibali gia gwitikirika na muthamaki uria wikuo muthamaki uria rathana ni witu ucio ni aturumbuitie ni etanite. Bwana asifiwe sana. Ni aheanite giathi uguo nitugatungana reke gucokerere maandiko ma 21 nake Jehu akirekania Isiraeli guothe no ga 20 nake Jehu akiuga atiri tuai giathi gia ati kugie ungano munene wa muriirwo Baali nao andu othe magikihunjaniria uhoro ucio. Nitwanyitanira ari na rithe witu andu othe makirutaniria kuhunjaniria uhoro ucio na makiaria uhoro ucio na uhoro ucio kimenyeka. Maandiko makoiga atiri thiini wa kamuraini ga 21 nake Jehu akirekania Isiraeli guothe nao andu othe aria mahoyaga Baali magithie kuo. Rutajira atiriri nderire kanitha wa Ngai atiriri umenye ndui kana kazini yaku ni ahoyaga Saitani, ndui kana your step brother ni ahoyaga daimono, ndui kana mũrũ thoguo ni ahoyaga daimono, ona ndui kana neighbor yaku ni wa kanitha gaka ka Freemasons, ndui kana neighbor yaku ni wa kanitha gaka kohoi wa mihianano, ndui ni wa kanitha kariku na niwe winithagia niwe wi ngumo niwe wi igwetagia thigitire ya gwatakinyite no ndumui no kuria matunganire ri nderaga kanitha wa Ngai macuthanagiririo haiya ona uria ni wa kikosi kia Jeshi kutoka uyu nake ni wa kikosi giki ya KDF unake ni wa kikosi giki uguo matunganaga mainamite na tondu muthamaki ugitanire ri ono ngiathire tari urie iwa kazi ni atiriri magethire kabe wi guku we ukoragwo group ini ri kunina mwana witu ni itakire ndeciria we wa Baali akamwani na ndiukite ni undu wa Baali ni magaruraga uhoro njukite tondu muthamaki ni murata wakwa na wabici yakwa niwe hetwo iruga wabici yakwa niwe iritwo niwe gathambia andu moko ni njukite tondu ni ndiraheana tissue ndiretirwo o uguo ona no kuhituka gai. Bwana asifiwe. Itumi nyingi no muthamaki ni aramenya uria aciriire gwika. Bwana asifiwe sana. Na ni aramenya uhinga uria aciriire kunina uhinga uria naguo ni aramenya aciriire kunina andu acio othe a Ngai cia Baali. Ugai ameni na ngamuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo muthamaki wa thamaki. Maandiko makoiga atiriri thiini wa ya 21 tucokere hanini nake Jehu akirekania Isiraeli guothe nao andu othe aria mahoyaga Baali magithie kuo na tondu ucio gutiri mundu ona umwe wao watigirwo atakinyite kuo mamekire sure othe ni mathie
magithie magitonya nyumba ya Bali, na nyumba iyo ya Bali igikiyurwo ituri ciayo ciothe. Angikorwo hindi no ni hindi ya nduta Jehu ri, na nyumba ya Bali ni ihuragwo, ni iyurirwo ituri ciothe, ri muthio kungitano tiko makonge maka. Ukorete ginya ahunjia ni Asha kwa ngoma, ukorete ginya ma apostle nio maraheana kadi ya kuingira kuria kwa ngoma, ukorete ginya ma bishop na ma archbishop ona ni Asha uthamaki-ini wa nduma. Umuthio kungigia muthamaki ta Jehu etaneri, ureciria no ungitigwo na kwira no atiriri no uri ugukinya ri niwe ukuheo madaraka ungimaka muno. Ukorete ciari ndira wa kanitha wanyu ri niwe uhuraga kigongona haria kia ngoma, he wira uria hetwo kigongona-ini kia Bali, ungiinaina muno. Ukorete yu sister ucio wihokete ri, kana yu brother ucio wihokete ri, ona ake thiini wa mutandao thiini wa uhoro-ini ucio, Mwathani arogocwo. Gugitano nyumba iyo ikiyuragithĩtie andu makire kuo, na riri nyumba iyo yaihura ri umenye ni andu a miena yothe. Uguo na tata wanyu wake na riri ari kuo, soso wanyu wake Mederi ari kuo, your brother uri hikanitie na guku Kilifi ri ari kuo, andu a Kilifi mari kuo, andu a Mombasa mari kuo, andu haha itu Gathanjiri mari kuo the, na Githunguri mari kuo, aria mahoyaga Bali mari kuo. Kwanja hau itu Gathanjiri rugongo, hau Gathanjiri rugongo, to gwi Gathanjiri ya kianda na ya rugongo, Gathanjiri rugongo hau hakuhi. Wona wa babata hau mwena ucio ni hari muhoi wa ngoma wi hau, ari kuo akinyite tene. No kanitha-ini ri ohaga gitambaya tene, kanitha-ini uria thiaga ohaga gitambaya tene, agakinya kuo kuria oikaine ni turecera wa kanitha. No guku kwa Bali ri oikaine ni wihuraga iti. Uguo mawira ni matiganite. Wira uria andu mararuta kwa Ngai tiguo maheagwo kwa ngoma. Kwa Ngai ni kuhinga mahingaga andu maitho. Mwathani arogocwo. Ngai arotuteithia ariu na arithe witu. Wira uria hetwo ni Ngai wa kuhunjiria andu, mukona muhunjia munene Githire wa Ndiguri no uthamaki-ini wa nduma ri, na Ngai undeithie ri, na ndikanyitanira naguo nginya Jesu akagira kanitha ri hari gite kiria hetwo. Uyu ni muhunjia ahunjagiai andu magokira na ite na mafuku, ona ngine mataroraga Bible magiukira nacio ni gukena. Kiungano kia Jehu etwo ri, Bwana asifiwe sana. Na uyu niwe senior pastor wanyu ri, uyu niwe presbyter wanyu ri, uyu niwe apostle wanyu ri, kuria uthamaki-ini wa nduma ri niwe uhuraga ngita. Haleluya. Kuria kwa Jehu metwo ri, na kuria kwa Jehu macokaniririo nyumba-ini to ni maihurire ri, kwari andu a mithemba yothe. Ngai arokuhe ugi na umenyo, na Ngai arokuhe utauku wa maundu. Uria wita muhunjia wikaine ri, wigweta ri, wigumo ri, muhunjia mutongu ri, ucio thiaga kugeithio kiinamirira ri, wathie kiungano-ini kia Jehu ri, ona kia kiungano-ini kia Jahu. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Ngai Mwathani arogocwo. Ni ihinda ria andu kwarahuka. No kuria kwa Jahu ri, wetereire muhunjia wanyu aheo handu ageithanie ri, ona ndonagirwo handu ekuraihu muno, erefo ya iguru muno. Kuria uthamaki-ini wa nduma ndangi erefo ya thi muno, ndonagirwo handu. Othe makiungana makiihura, othe magicemania makiihura thiini wa nyumba-ini. Githi tiguo kiugo kia Ngai kiroiga, kana kiroiga atia, kana ni ni ndirathoma maundu makwa. Ayaya, Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, nayo nyumba iyo ya Bali igikiyurwo ituri ciayo ciothe. Bwana asifiwe sana. Igikiyurwo na nyumba iyo ya Bali igikiyurwo ituri ciayo ituri ciayo ciothe. Mwathani arotuiguirira tha. Haleluya. Kamũra-inĩ ga 22 gakoiga atiriri, nake agikira murori wa haria nguo cia nyumba iyo ciaigagwo uu atiriri, rutira ahoi othe a Bali nguo. Nake akimarutira nguo, na haha Ngai atariirie wega kuria njatha-ini. Raini iyo ni ndari na revelation yayo nditu muno, no anga ndimenyaga no Ngai akiri o mutugi tondu njatha-ini ndihingitwo turi okuo. No raini iyo ni ngumicokera.
makinengerwo nguo nake agikira murori wa haria nguo cia nyumba iyo ciaigagwo atiriri rutira ahoi othe a Bali nguo nake akimarutira nguo uguo andu aya ni mari uniform ni mari ruri nguo ni kuga atiriri akorwo ni lesbian ri uri ukoragwo muthuri ri aikaraga ta muthuri ona ehumbaga ta kanda ona ikaragira gite kia muthuri ameni Bwana asifiwe sana na kile ukikitio kile mutumia ri aikaraga ta mutumia mundurume uri uikarage mutumia ri aikaraga na nikituma wana magecuco ugikona mundurume uri cuco agakora gai be batiga itheru we muturi wega mundurume ni kugoromoka na hunyu na mundurume ni wa Ngai na riwa ameni andu wa Ngai Bwana asifiwe sana mikarire ri uikara ri Tigikaraga haha mwana ndambiriria gwicuca ri ugika ati na to kiure kanitha tindambiriria gwicuca tigikaraga uguo no mawe mirigitu we mawe rusika mawe Rosemary kai imaniki betiga mundurume ni kwaria na mugambo ya undurume Bwana asifiwe sana makirwo mahumbo mathaga mao makirwo marutirwo nguo iria ciigitwo nyumba-ini iyo na nguo marahumbo uniform nigetha makulikanike Bwana asifiwe sana Ngai witu ni Ngai ario na reithe witu na Ngai witu ni mwihokeku makirutirwo nguo ari othe mari anabii a Ngai cia Bali makinengerwo ari othe marongoragia kigongona kia Ngai cia Bali makihumbo nguo cia magongona mao makihumbo nguo cia magongona ria Jehu nigetha makulikane nigetha mamenyekane ndirerire Ngai tori uturaga muoyo mwihumbire wakwa ndukanakorwo wanahitithanio na mwihumbire wa andu akigongona kia Ngai cia Bali mwihumbire wakwa mwikirire wakwa wa nguo riria ndifara riria ndi kigongona-ini ino ni revelation nyingi iguru muno na riri ni igongona mwihumbire wakwa ona riria ndiratungata Ngai uria wi iguru muno Ngai ndeithia ndukanakorwo wanakorwo ni mathaga ma mundu uyu gwitwo Jehu mari oigire manengerwo anabii othe a Ngai cia Bali Ngai arondeithia na ndoirire na kuria ndanehumba mwihumbire utekugocithia Ngai kuria ndanehumba mwihumbire utekwaririria thamaki wa iguru Ngai ukandekera Bwana asifiwe sana no kuma Sunday ni ndagire na revelation ngiona andu aingi na ngui ingi mekagira makoragwo mari mathaga ma Bali ma Ngai cia Bali makoragwo mari mihumbire ya Ngai cia Bali tondu Jehu igire manengerwo nguo iria ciari thiini wa nyumba-ini iyo nigetha maciehumbe hindi ya kung'eyo ya kinya mang'eyo na uniform mwathani arogocwo onawe hoya Ngai muro na mwari wa ithe witu mwihumbire waku ugocithie Ngai mwikirire wa nguo waku ugocithie Ngai muringire waku wa nguo ugocithie Ngai no teithie Ngai na gikorwo wanehumba njaga no gathie kiungano-ini kia Jehova menya watumitwo wi munabii wa Bali kiungano-ini kia Jehu Bwana asifiwe sana Ngai angikorwo ndanehumba undu gutuma ari na ari ithe witu moime wega-ini waku Ngai ndekera no kuma riu thutha uyu andu aitu nitukugia na mwihumbire wa kugocithia Ngai tondu amerirwo manengerwo nguo katigo mandiko maroiga nake Jehu nake agikira murori wa haria nguo cia nyumba iyo ciaigagwo Bwana asifiwe sana haria nyumba nguo cia nyumba iyo ciaigagwo o atiriri rutira ahoi othe a Bali nguo nake akimarutira nguo uguo nioi ici ciehumbagwo ni ahoi a Bali na nyumba iyo menye micemanio ni yekagirwo mingi guoka andu a kanitha we itamba iria ciohagwo ni andu a kanitha ruta agathia akaruta akamanengera omuthe ni hindi ya kanitha omuthe ni hindi ya Bali uguo ni kuoikaine nyumba iyo yaceagwo ni andu a mithemba mingi Ngai ni atuteithie kigongona kia Ngai ni giikare ta kigongona ndiragire no gurio wa ati ona riria andu macera makanitha-ini manengerwo microphone ni nguo marutagwo yohoi wa mihianano makahumbwo nguo ya kigongona nigetha metikirike
na roho ria megutiga gukihurunja kigongona kia Ngai. Uguo kigongona kia Ngai ni giikareta kigongona kia Ngai, na nikio gitumaga wone kwi nyumba nyingi cia iciriro, ni kuri Senate House, ni kuri kwa governor, ni kuri kwa MP, thii kuo mucirire kuo. To nyumba-ini icio ciina nguo cianyu, nayo kanitha muoka kanitha mwihumbe nguo ya kanitha, no mutikende gutongoria kanitha, to mutihokeirwo kuu. Ona ni ndingiuka mbunge mutingihehoithie, ona ingigira kwa gavana mutingihehoithie, ona ingigira kwa senate fulani mutingihehoithie. Wabici ciothe cia tongoria gutire wabici ungiheo tongorie na mahoya, no moka kanitha nimendaga guka kuruta wira, nimendaga guka kwionania. Uguo ni nguo tuneanaga, ni nguo tutambagia. Ari na rithe witu ni mugukira na ni mugutaukwo ni mugambo uyu. Ngai toro tuteithia muno, na Ngai witoro tuhotanira. Uria waikaragia nyumba iyo, mururi wa nyumba iyo akiru nguo iria cikaraga guku cia hoi mihianano ri thiugire, nguo iria cikaraga guku cia andu Ngai cia Bari ri thiugire. Ndikana ni turanyitanira ri na ri tukane turiirwo. Nguo iria ciikagirwo ni andu a magongona maya mohoi wa daimono ri haria cigagwo ri thiurute, to nyumba iyo gugiciria yake ya gukomborithia yari ya andu othe. Na ningĩ gĩtũmaga wone magongona ma daimono rĩrĩa mararutwo mehumbaga gauni njiru, mehumbaga gauni itaraereweka wega, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩhumba nguo icio cia kũhoya mĩhianano nacio, cia kwambararia mĩhianano nacio. Ngai toro tũiguĩrĩra tha, na ndĩramenya atĩrĩrĩ, kwa mĩhianano gũtithiagwo andũ ũtheri, nĩ kũrĩ nguo ciao magongona mao makĩrutwo. No andũ akwa-rĩ marora nĩ kwaga ũmenyo. Mihumbire yao ikoragwo ari o imwe, riria me wabici, riria me kwao micii, ona riria me kigongona-ini giakwa ri, mihumbire yao ikoragwo ari o imwe. Ngai toro tuteithie, gia na mwihumbire wa kugocithia Ngai. Riria uroimagara, riria urahunduka, gia na mwihumbire wa kugocithia Ngai na wa guteithia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Maandiko makoiga atiriri, ari na rithe witu, tondu mathaa maitu namo no mathiite wega, matithiite uru. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magitonya kuu nyumba ya Bali, nake akira ahoi a Bali atiri, riu tatuirie wega hatigakorwo he mundu ona umwe wa ndungata cia Jehova wi haha hamwe na inyui, tiga o ahoi a Bali oiki. Makirwo marorane andu a kikosi giki na kikosi giki. Inyui andu a rugongo ruria murore mundu uria tari ho a rugongo rwanyu, andu a rugongo ruria rungi marore mundu uria tari ho a rugongo rwao, andu a rugongo rwa Kianda na makaria ha thimo cia Gikuyu ni oi girima nduhananaga girima wa rugongo ruria ri tiguo wa rugongo ruru rwitu. Uguo uria mugirimaga kwanyu ri tiguo ithu tugirimaga gwitu, uria muhuro kugirimagwo ri tiguo rugongo kugirimagwo, uria mwena wa itherero kugirimagwo ri tiguo mwena wa muhuro kugirimagwo. Girima nduhananaga, thimo cia Gikuyu ku ikarekererio ikario riu andu magakimenyana wega na magagicokanirira wega. Ngai toro tuteithia ari na rithe witu, na Ngai witu arotuhe ugi no menyo. Makirwo marorane hatigakorwo he mundu tari kuo, hatigakorwo he mundu wa rugongo ruru tari kuo, gutigakorwo kwi mundu wa dini no tari kuo, gutigakorwo kwi mundu wa kanitha muno tari kuo, no the ni moikaine Ngai uria matungataga. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno arotuteithia na arotuhotanira maundu-ini mothe. Ngai witu aromuruirira, Ngai witu aromuhotanira, Ngai witu aromuririkana. Murogia na mwihumbire mwiru utungata-ini wa Ngai, mugocithie Ngai, murogia na muikaririo gutaukika. Jehu akira murori uria waroraga nyumba iyo andu acio matunganite amarehere nguo iria cihumbagwo ni ahoi a Bali, no the makinengerwo nguo na ciakire nyingi, tondu igwo nyumba iyo iyurire kona ciothe uniform itumithagio nyingi. Ni waigua? Ngai toro tuteithia. Haya, nao makirwo macekane ni ihinda ria go check in, tarora kana andu othe ni makinyite, tarora andu a bururi muna kana ni makinyite, tarora andu itura rina kana ni makinyite, tarora andu a kanitha muna kana ni makinyite, tarora nai mumenyane. Makirorana. Bwana asifiwe sana. Maandiko makoiga atiriri, tureke gucokerera hau hanini thiini wa laini ya 23 nigetha unyite. Nake Jehu mena Jehonadabu wa Rekabu magitonya kuu nyumba ya Bali, nake akira ahoi a Bali atiri, riu
tatuĩria iwega hatigakorwo he mũndũ ona ũmwe wa ndungata cia Jehova wĩ haha hamwe na inyuĩ tiga o ahoi a Baali oiki. Haha no nĩ kiugo kĩritũ mũno, no Ngai nĩagĩtũteithie na Ngai atũhe ũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino. Na rĩrĩ, thikĩrĩria wega, na rĩrĩ, Jehu nĩakorirwo eigĩire andũ 80, ugai ameni, hau nja. Akamera atĩrĩ, mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ, ũcio ũrekete ahonoke niwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Jehu rĩ, mekũrĩa nyũmba-inĩ rĩ, nĩarĩ na andũ haha ũguo nja. Nĩwona hau mũrango-inĩ ũcio warĩ ingĩrĩro, maingĩra othe rĩ, andũ acio makĩbanga nĩguo rĩngĩ njaragia ngona ta ndarĩ ho, ngona mebanga mwena ũyũ na mebanga mwena ũyũ, mũndekagĩre na mũkani understand mũno. Andũ 80 makĩigwo nja nĩ Jehu. Cici nyona ta maigĩtwo 20 haha, 20 kana 10 haha, 10 haha, 10 haha, 10 haha, nginya 80 magathira. Bwana asifiwe sana. Na maigwo nĩkĩ? Tondũ rĩu Jehu arorete kũraga andũ aya othe me thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno, arorete kũraga ahoi othe a mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Kũrũka nĩ kuuga atĩrĩrĩ, arũkĩre ndirica-inĩ, arũkĩra mũrango-inĩ, gũtirĩ warekirwo. Ũguo andũ aya 80 rĩ, andũ aya 80 amũrwo ithe witũ Jehu rĩ, nyonaga ta marĩ bodyguard. Watinio mũtwe kando, kũgũrũ kando, ũkaneanwo. Warĩ ũhoro mũritũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha. Bwana asifiwe sana. Tareke gũcokerera kamũra-inĩ ga 24 nyitithanie na ga 25 na ga 26. Nao magĩgĩtonya nyũmba thĩinĩ nĩguo makaruta magongona ona mahaki ma njino. Na rĩrĩ, Jehu nĩakorirwo eigĩire andũ 80 nja, akamera atĩrĩ, mũndũ ona ũmwe wa andũ arĩa ndĩrĩneana moko-inĩ manyu angĩhonoka rĩ, ũcio ũrekete ahonoke niwe ũrĩrutwo muoyo ithenya rĩa ũcio wĩhonoketie. Wareka mũndũ arũge, wareka mũndũ arũke, we niwe ũrĩrutwo muoyo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ kahinda o karĩa arĩkirie kũruta mahaki marĩa ma njino rĩ, Jehu akĩra arĩa marangagĩra ona anene a mbũtũ cia ita atĩrĩ, tonyai thĩinĩ mũmorage na mũtikareke ona ũmwe wao arũke. Magĩkĩmoraga na hiũ cia njora, aguo kururĩre. Nao acio maranganagĩra ona anene a mbũtũ cia ita makĩmaikia nja, magĩcoka magĩtonya kũndũ kũrĩa kwairigĩtwo kwa nyũmba ĩyo ya Baali thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. 26. Nacio itugĩ iria ciahandĩtwo cia kũhoerwo Baali, o icio ciarĩ nyũmba thĩinĩ, magĩciruta na nja magĩcicina. Itugĩ ciothe cia kwambarĩria Baali magĩciruta na nja magĩcicina. Hau nĩho twakinyirie mũthenya wa Sunday. No cio nĩguo ũrutani ũrĩa ndarĩ naguo mũthenya wa Sunday kũrĩa gwitũ kanitha-inĩ Njatha-inĩ, na nĩ tũgwĩciria maũndũ merĩ matatũ. Ngĩra andũ atĩrĩrĩ, nĩ ihinda ikinyu rĩa kunanga, rĩa gũthũkangia. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa kunanga itugĩ ciothe cia hoi mĩhianano. Nĩ ihinda rĩa kunanga mĩrango yothe
ya hoi mihianano. Nĩ ihinda rĩa kũharagania nyũmba ciothe cia hoi mihianano. Tũhetwo hinya na ũthamaki wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ, na ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ ritũ. Kũrĩa guothe kwairigĩtwo nyũmba ĩyo thĩinĩ ya Baali, magĩkũmomora, magĩgũtharia, Jehu akĩũraga andũ aingĩ mũno arĩa mainamagĩrĩra Baali makamĩhoya. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ nĩ gwĩtua maretua nĩ a Ngai nĩgetha mahote kũwin maũndũ-inĩ. Andũ aingĩ nĩ gwĩtua maretua tũrĩ a kanitha nĩgetha tũhote kũrĩa na kũnyua. Aingĩ nĩ gwĩtua tũretua tũrĩ ahonoki nĩgetha tũikarĩre itĩ-inĩ iria tũikarĩire. No Jehu acokanĩrĩirie andũ a Baali, ahoi a Baali, ena ũhinga, ena wara, ena ũũgĩ, agĩtuĩka mũhinga kũrĩ o tondũ nao nĩ hinga, na angĩagire gũtuĩka mũhinga kũrĩ o, onao matingĩataũkirwo na nĩmangĩataũkirwo na matingĩathire kũrĩa Jehu etanaga. Na tondũ Jehu endaga kũtheria kĩgongona gĩothe kĩa Ahabu, endaga kũnina, na nĩamerĩte, Jehu nĩoigĩte, Bwana asifiwe sana, nĩerĩte Joram, nĩerĩte mũndũ wetagwo Joram. Joram akĩmũria gwĩ thayũ, Jehu akĩmũria ndĩna ũhoro ũrĩkũ na thayũ. Ũmaraya wa nyũkwa wothe no ũrogi wake nĩ ngũnina. Ũrogi nĩ ahoi aya mĩhianano. Nĩehĩtĩte aitĩrĩrio maguta nĩgetha thamakĩra Isiraeli. Ehĩtĩire mĩhianano na akĩhĩtĩra ũmaraya na akĩhĩtĩra roho wa ũũru wa gũtunyanaga mĩgũnda ya Naboth. Akĩra Joramu nake akĩhaica ngari ya ita akĩerekera Jerusalemu. Mũthamaki ũgwĩtwo King Ahab aikarĩte nyũmba yake ya igũrũ mena mũka Jezebel, akĩhaka gĩthongo maitho. Maiguire mũikũrũkĩre wa ngari ũrĩa ũikũrũkĩtwo. Nĩ rũgano nyendete mũno rwa Jehu, nĩ ndĩrũthomaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ona matiatirire makĩũria ngari icio ciathiĩ kũ. Moigire mũtwarithĩrie ũcio wa ngari nĩ wa Jehu, noka gũtũnina. Bwana asifiwe sana. Na atũmĩtwo nĩ Jehova, atũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha arute wĩra mwega wa kũgocithia Ngai. Nĩkĩ atũnganithia andũ aya? Tondũ warĩ mwĩhĩtwa, tondũ warĩ mũgambo oigĩte, nĩ ngũnina nyũmba ya nyũkwa, nĩ ngũnina ũmaraya wa nyũkwa, nĩ ngũnina ũhoi wothe wa mĩhianano. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 27, onakĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia, makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. Hau nĩho anga twakinyĩtie. Matharirie nyũmba ya Baali makĩmĩtua kĩoro. Ugai ameni. Ngai nĩ atũhe hinya na ũhoti tũtharie itugĩ cia hoi mĩhianano, tũmomore nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano, tũcitue cioro. Na twacitua cioro tũtigũthiĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ĩgĩtuo kĩoro, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ngai witũ arotũteithia. Harĩ mũndũ wanyandĩkĩire message akĩnjĩra nyuma njatha-inĩ na nĩ ndaigua ruo mũno, na ndamaka mũno nĩ ibuku rĩu, na ndaigua ũrĩa nyũmba icio cia hoi mĩhianano ciatuirwo kĩoro. Aitia thakame, nyũmba cianyu nĩ igũtuo kĩoro. Ahoi mĩhianano, nyũmba cianyu nĩ igũtuo kĩoro. Oragani na atunyani, nyũmba cianyu nĩ igũtuo kĩoro. Bwana asifiwe sana. Nĩguo maandĩko maroiga, kana yaku ĩroiga atĩa? We wĩ woro-inĩ ta nyandĩkĩra yaku ũnjĩre ĩroiga atĩ ndĩgakorwo nĩ ya Bishop ĩroiga kĩoro, na ndĩraria ũhoro wa kĩoro.
turaheire horo wa kioro rucini ni nake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno atĩ ona kĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ, onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia makĩmĩtua kĩoro ona ũmothe. We have power and authority. Nĩ tũrĩ na hinya ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ tũrĩ na ũhoti ũheanĩirwo gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩ ithuĩ tũtaretaũkwo na tũtaremenya. Nĩ ithuĩ tũrenda mũno. Nĩ ithuĩ tũgũtarĩte. No nyũmba ciothe cia hoi mĩhianano twĩna hinya wa gũcitua cioro. Twĩna hinya wa gũcitua kĩoro. Na nyũmba ĩyo ĩtuĩkaga nĩ kĩoro no ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Gwĩciria yatuirwo Uraino. Twĩna hinya na wathani. No wathani ũrĩa twĩnaguo nĩ tondũ wa cioho cia guoya, nĩ tondũ wa cioho cia mwĩtĩo, nĩ tondũ wa cioho cia kwĩyenda. Ngai agakorwo ndarĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũthaithe Ngai, twĩhoke Ngai na tũmenye no tunange itugĩ ici ciothe cia Baali. Atĩ nyũmba ĩyo yatuirwo kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ona kĩo gĩtugĩ kĩa ihoero rĩa Baali magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Magĩkiunanga magĩkĩgũithia thĩ. Onayo nyũmba ya Baali makĩmĩtharia makĩmĩtua kĩoro ona ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Hata ya Kiswahili inasema hivyo. Choo nigetha ũkĩnyite ndũgakĩae gũkiuga ni Bishop Githiri nake rĩmwe nĩ atũrigithagia. Amen. Nĩ kiugo kĩa Ngai tini, nĩ mũgambo wa Ngai na wone hinya ũrĩa wĩnaguo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa raini ya 28, ũguo nĩguo Jehu aninire ũhoro wothe wa kũhoya Baali kũu Isiraeli. Ndiakĩririe hau. No tareke ngĩrie ndagĩka-inĩ ĩno karaini ga 29. No rĩrĩ, ha ũhoro wa gũtigana na mehia ma Jeroboamu wa Nebati marĩa ehirie na agĩtũma Isiraeli onao mehie nĩ ũndũ wa mũrĩ, Jehu ndatiganire namo. Naguo ũguo nĩ ta kuuga ndatiganire na mĩhianano ya njaũ ya thahabu ĩrĩa yahandĩtwo Betheli ona Dani. Nake Jehova agĩkĩra Jehu atĩrĩ, tondũ nĩ wĩkĩte wega nĩ gwĩka maũndũ marĩa nyonete me kĩhoto, ũgeka nyũmba ya Ahabu o ta ũrĩa maũndũ mothe marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa matariĩ-rĩ, ariũ aku anginya rũciaro rwa kana nĩ magaikarĩra gĩtĩ kĩa ũnene gĩa Isiraeli. Haha nĩ tũrabatara gũthoma ariũ na ithe witũ, tondũ mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ ago na aragũri. Mĩciĩ-inĩ itũ tũciarĩtwo nĩ aici, tũciarĩtwo nĩ atunyani. No rĩrĩ, we no ciarĩtwo nĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, tondũ nĩ ũrutaga ũira koiga mamu wanyu arĩ mũhoi wa mĩhianano-rĩ, cũcũ wanyu arĩ mũganga-rĩ, guka wanyu arĩ mũndũ wa ngai cia Baali-rĩ, we nĩ wahonokire. Rũciaro rwaku nĩ rũkũrathimwo na gũtikũringana na kĩhumo gĩaku. Gũtikũringana. Jehu arathimĩirwo ciana ona bararĩtie ngai cia Baali. Akĩrwo rĩu-rĩ, ciana ciaku igũtũra ciathanaga, tondũ maũndũ marĩa Jehu weka-rĩ, ona ũtarĩ mwega-rĩ, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yakwa, weka maũndũ marĩa me ngoro-inĩ ya Ngai, weka maũndũ marĩa Ngai acirĩire gwĩka. Nĩ wahingithia ũrathi ũrĩa ndendaga ũhinge wa kũninithia nyũmba ya Ahabu. Ona korwo mĩhianano ya Jeroboamu wa Nebati ndwahotire kũmĩnina-rĩ, ũrathi wa Ahabu ũrĩa warĩtio na kanua ka mũndũ ũgwĩtwo Elijah nĩ wahingirie. Amen. Ngai witũ aromũrathima. Ũhoro ũcio nĩ tũgũthiĩ na mbere naguo, na nĩ tũkũhoya Ngai atũhe ũũgĩ na tũigue ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ harĩ na ũndũ arenda. Ariũ na ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, twĩna hinya wa kunanga itugi cia ahoi mĩhianano. Twĩna hinya wa gũtharia imamo cia ahoi mĩhianano.
twina hinya wa kumomora miako yothe ya daimono. Twina hinya wa kugocithia Ngai uria watwitire muthenya na utuku. Bwana asifiwe sana. Tauni ni kule andu manyonaga uguo ringi mageciria egaka gathuri gakagwa ri ndingigwa itarutite wira wa kungaurania mihianano. Ndithira itarutite wira wa gukenia Ngai uria wanjitire, uria wi ngoro-ini ya Ngai. Ni anyararite mihianano. Ngai ni athuire hoi mihianano. Ariu na rithe witu. Na Ngai andeithie na hotithie kugiriria na kwananga wira wothe wa ahoi mihianano. Bwana asifiwe sana. Ni njui Ngai uyu egiti-ini gutiri undu ungimurema. Ngai uyu egiti-ini gutiri undu umuhotaga. Ngai witu ni mwihokeku. Jehu ndarathimirwo ruciaro rwake ni undu ungi, ni tondu ekire undu ihinda riria riagereire, ihinda riria riathiriirio, akirathimirwo njiarwa. Bwana asifiwe sana. Tugitwiria uhoro wa muthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati, ni ukuona maundu maingi muno mahithe thiini wa muthamaki uyu. Ni urona mawaganu maingi muno me thiini wa mundu gwitwo King Ahab na Jezebel. No ni urona mugamba wa Elijah ukigwa, na mugamba wa Elijah wagwa woirwo ugikurira moko-ini ma mundu wetagwo Jehu. Bwana asifiwe sana. Ngai toro tuteithie. Ndiyo kana wewe thiini wa roho, ngoro ringi ni itari thiini wa roho. Ndiyo kana hihi ni guko entertain ukoro we niwe muhunjia, mimi sijui, lakini twina hinya na wathani. Ona itoi muno ri ni tugutharia miako ya daimono. Ona itari mwagiriru maitho-ini ma Ngai ri, ona itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi ri, ona itakinyaniritie ithimi cia gukorwo handite kigongona ri, Ngai undeithie na undongorie. Mihianano ni ngumiugiriria uria ukuhotithio, na kigongona kihandagwo ni mundu, Ngai agagikira hinya. Giki uguo handite kigongona ni njui ni handite, Ngai agakiuma thutha. Ni mundu tuaga matua ma kurutira Ngai wira. Bwana asifiwe sana. Na ndakihanda ngakihokera Ngai uria we, ngakinengerana moko-ini ma Ngai uria we, ni ndaruthiririo ngagwo ho, hinya no tonania wa Ngai ukonekana ho, ugi no gurio wa Ngai ukonekana ho. Bwana asifiwe sana. Ihiga ni Yesu Kristo. Erire Petro, Simeoni, mũrũ wa Jona, James, othe tondu mari arutwo a maundu me thiini muno a Yesu Kristo, akira Petro, ni hariwe ngaka kanitha, ni hariwe ngaka kanitha. Uguo kanitha ni wakagwo iguru ria mundu. Bwana asifiwe sana. Ati nginya na itugi cia kwa ngoma itikawinainia. Amen. Ona itugi cia kwa ngoma itikawinainia. Ngai witu ni mwihokeku muno. Ngai angikorwo ni unjihokeire gwoka kigongona gia Theophilus, reke gitikanainamirire mihianano, reke ndikanatugirie mihianano, na ndikanagie na thito ya kuiga nguo cia hoi mihianano thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Ni twathoma thiini wa ibuku ria Athamaki wa 2:10 na twambiriria thiini wa kamuraini ga 15. No riri
Ngai angĩtwĩtĩkĩria, Ngai angĩtwĩhokera, ũhoro ũcio thirĩre hau nĩtũkũiganĩra. No angĩenda ũthiĩ na mbere nĩ wĩra wake, nĩ kiugo gĩake, niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩ gwathwo njathagwo, na ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũnjathaga, nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ndehitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndehitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani, harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia na mũcukani. Ndahitha andũ aya guoko-inĩ gwaku, ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ndamanengerana harĩ we Ngai, marĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Tũhe ũtaũku wa ũhandi wa kĩgongona, tũhe ũmenyo wa gũtharia mĩako yothe ya ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ aya, ndamanengera na moko-inĩ maku, ndahoera icunjĩ ciao, mĩhothi yao, taithi yao, sacrifices ciao ciguoko-inĩ gwaku, na nĩwe ũmathaga marute mũrĩithi mwega, nĩwe ũmathaga rĩrĩa megũtapa anointing, nĩwe ũmathaga rĩrĩa mekũhanda, nĩwe ũmathaga rĩrĩa mekũgocithia wĩra waku. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku, ũmarĩithie, ũmatungate na ũmamenyerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria mũgwanja. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ũgekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.